Morning, tugacokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩtũtua namba ĩmwe, tabarĩra ĩrĩa ĩratherema mũno. Tũkanyiha kwĩ Ngai ona kũrĩ andũ, tondũ nĩ tũĩ ti kwagĩra gwitũ, ti gũthoma mũno, ona ti kwendeka kana gũthakara, tondũ kũrĩ angĩ ega gũtũkĩra, no tha cia Ngai igatũkinyia hau tũkinyĩte. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV, Ngai wa muoyo gũtongoragia hĩndĩ ciothe, ndũkanathekererwo nĩ thũ, na maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie gũkorwo ũkĩhingia, angĩkorwo nĩ makũgocithia rĩtwa rĩake, marohinga. Ndakwĩraga o mũthenya, ndũkaneire, ndũkanemene, nĩ amu Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, na wega wake nĩ atĩ ũhingie maũndũ marĩa akorirwo agĩkũmbĩra nĩgetha ũhingie. Koguo tiga kũinamia ngoro, ũkĩraga ũkĩmenyaga atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩraga, na ũrathimithagie maũndũ na kanua gaku, tiga kũrumithagia maũndũ na kanua gaku, tondũ twerirwo atĩrĩrĩ, wĩna hinya wa kũrathima na wa kũruma. Koguo rĩ, rathimithagia mũthenya waku. Twĩ na professor na njĩtagwo Wangĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na thĩinĩ wa studio ũmũthĩ tũramenyana na Professor Paul Mwangi, na ena ũkorwo nĩwe arĩkoragwo ministry-inĩ ya waki na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Koguo nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ maũndũ maingĩ megiĩ gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra wa procurement, maũndũ ma tenders. No mbere ndaya nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia atĩrĩrĩ, Professor Paul Mwangi no aciarĩirwo kuo, nĩ mwana wao, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Professor, ũhoro wa rũcinĩ? Ndima mũno. Ĩĩ, umire mwena ũrĩkũ? Ah, njikaraga gũkũ Nairobi, Kahacukari, no mũciĩ gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Njiarĩirwo Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga Central, no tene gwetagwo Ndia kana Inoi. Ĩĩ. Nĩkuo waciarĩirwo? Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Nĩguo. Mbere ndaya, ndũkĩambe ũmageithie kamera namba ĩmwe ĩ mbere yaku, na nĩgetha ũmamenyithie rĩtwa rĩaku, na nĩgetha twambĩrĩrie. Andũ ma Kĩrĩnyaga, nĩ ndamũkeithia mũno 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 mũrĩ inyuothe, na nĩ nguga mũgĩthikĩrĩria ũmũthĩ tuone ũrĩa tũngĩteithĩka gũkũria biacara. Yeah. Na rĩu rĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Professor Paul Mwangi nĩ mwana wao, aciarĩirwo mwena ũrĩkũ, mwaka ũrĩkũ? Okay. Njiarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Raphael Stephen Munene Maringa na maitũ Immaculate Monica Njeri Maringa, na ndaciarirwo mwaka wa 1959. Ĩĩ. O kũu Kĩrĩnyaga? Ndaciarĩirwo Embu. Ĩĩ, Waciarĩirwo? Tũgĩcoka tũgĩthamĩra Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, na ngũrĩire Kĩrĩnyaga, no ngathomera high school Kagumo High School, Nyeri, na A levels Strathmore College, and then university gũkũ Kenya, Nairobi. Ĩĩ. Ũgĩkora hihi, professor, weciragia nĩkĩ ũrenda gũtuĩka? Ah, well, ndĩ mũnini no ndamenya nĩ ngwenda kũrĩkia gĩthomo biũ. Ĩĩ, so actually muoroto wakwa no gũtuĩka professor. Kĩndũ itoĩ nĩ profession. Wa kĩ? Ĩĩ, profession ya ndiamenyaga nĩ professor wa kĩ, no mũico nĩ ndamanĩjire, ndahotire gũtuĩka professor wa architecture and planning. Yani professor wa mĩako. Nĩo wathomeire? Nĩ ndathomeire mĩako ya nyũmba na ũhoro wa kũbanga planning, kũbanga mataũni na regions, like planning ya growth ya Central Province, ya counties na maũndũ ta macio ũguo. Ĩĩ. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ, wa mbere biũ rĩu wĩra Ndoima thukuru, well, wĩra nĩ ndutĩte na itarĩ thukuru, nĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mawĩra tũkoragwo tũkĩruta wĩra. So nĩ ngũrĩte ngĩruta wĩra wa mũgũnda, ũhoro wa kũhanda kahũa, kũgetha kahũa, kũbarĩra kahũa na macani, ũcio nĩ ndutĩte. Nĩ ngũririkana tũgĩkũria waru, ũhoro wa kũhanda mbembe na ona kũgetha mĩkohoro, green maize, eh? And also dry maize, shelling it. No rĩu wĩra wakwa wa mbere wa kũruta nĩ wĩra wa gũthomithia ndĩ mwanake. Ĩĩ, ndĩ thukuru ndathiaga twoka holiday ngathiĩ gũthomithia ciana cia primary, na ona mũciĩ no kuo nderutĩire ngĩthomithia ciana citũ iria nini. No ndarĩkia university nĩguo ndakĩoire wĩra wakwa wa mbere formally. Ngĩrutĩra thirikari wĩra kĩndũ ta mĩeri 8 as an architect, an assistant architect. Ĩyo mĩeri 8 ĩgĩtuĩka nĩ yanjigana, ngĩthamĩra private sector. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩracoka thirikari-inĩ. Nĩ hĩndĩ ũracokire thirikari-inĩ? Ĩĩ. Na rĩu thirikari-inĩ mũradiri na maũndũ marĩkũ thaa ici? Ministry ĩrĩa ndĩ nĩ ministry nĩyo nene mũno thirikari-inĩ, ĩkoragwo na state department ithano. Ĩĩ, na tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia, James Macharia wa kuma Murang'a. James Macharia is a banker. Na nĩ mũthuri twathoma nake university no arika ritũ. Wagĩthoma economics na commerce. Wow. Niĩ ngĩthoma architecture. Nĩ ningĩ tũragĩcemania ministry. Ministry ĩkoragwo ĩrĩ na department ĩrĩa ndĩ ya public works. Public works nĩyo yakaga nyũmba ciothe cia thirikari ciothe kuma kĩoro nginya nyũmba ici nene tũrona gũkũ Nairobi. Public works nĩ yakaga ndaraca na nĩ tũna wĩra mũingĩ mũno tũraruta Lake Victoria, Lake Turkana na kũrĩa Mombatha. Ciagaka nyamũ ciĩtagwo jetties. Jetties nĩ ndaraca ĩno ĩthiaga ĩgatonya iria-inĩ nĩgetha meri na boti cioka rĩ ikona handũ ikwĩnyitĩrĩra ihote kũruta andũ na mĩrigo na also kũnyitĩrĩra iria nĩgetha rĩtikarĩ mũthanga mũno, tũciĩtaga sea walls. Ĩyo nĩyo state department ĩrĩa ĩndĩ. Rĩu tũkoragwo na na nĩ twĩna statement ya housing na urban development. Nyũmba ici tũraka big four ĩno ya mũnene, ya nyũmba nuthu million 500,000 irakwo nĩ state department ĩyo. Nĩo mabaragĩrĩra ũhoro wa financial frameworks na policy na ithuĩ rĩu tũgaka tondũ nĩtũnyitanĩire mawĩra maya tũrĩ ithuothe. Ĩĩ, so tũraka nao. Ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra. Mwaũra ngwĩciria na wa kuma Naikuru. Etagwo Charles Mwaura. Then nĩ tũrĩ na state department ya infrastructure, nĩo makaga bara gũkũ bũrũri wothe, bara ici nene especially mena Kena na Kura na kadhalika. Then twĩna state department ya shipping and maritime affairs ĩtongoretio nĩ mũtumia eho ũgwĩtwo Nancy Karigithu na nĩ wokiri na onake ngũrika twathomaga nake university. Alafu twĩna state department ya transport, nayo nĩ state department ĩna wĩra mũingĩ mũno, nĩyo ĩraruta wĩra wa SGR, ũhoro wa ndege, ũhoro wa meri, ũhoro wa poti na gwaka lapset na maũndũ macio. Ĩ, icio nĩ ciaingĩha mũno. Nĩ ministry nene mũno ĩraruta mawĩra maingĩ mũno. No kĩrĩa professor tũkĩte haha nĩgetha tũkorwo ũkĩmenyithia rĩ, kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na ũgĩ. Ũtambũrũkia wa mahinya ndũikarĩte mũno, koguo andũ matirĩ na ũgĩ na ũgagĩkora maũndũ marĩa mabataire gũkorwo nĩ magĩkwo nĩ Wanjikũ rĩ matiũĩ. Ũmũthĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, public procurement kana ũgai wa kandarathi kuma gwĩ thirikari rĩ nĩ ndũ? One nĩ kĩndũ tũkoretwo twĩna bata mũno kũmenyithia andũ Kenya that thirikari ciothe nĩ cikoragwo itongoretie ũhoro wa procurement. Mabũrũri maya mathiĩte na mbere, procurement ya thirikari ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ 30% of the total procurement bũrũri-inĩ. Nao bũrũri ta Kenya harĩa tũkinyĩte, ngwĩciria tũkinyĩte handũ ha 70% procurement yothe ĩrĩa ĩrekwo bũrũri-inĩ yonekaga thirikari na andũ aingĩ matiũĩ ũguo. So kũruta biacara na thirikari nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na thirikari hendete kũhũthĩra mbeca ta icio ũrĩa ciagĩrĩire na gwatuĩka mwananchi particularly mashinani matirakinyĩra mbeca icio rĩ, icio citirateithia bũrũri tondũ mbeca icio nĩ cia thirikari, nĩ taxpayers money, no ithuĩ tũrutĩte mbeca icio twĩ taxpayers. Na rĩu bata itũ ta rĩu ngĩũka haha ũmũthĩ nĩ kũmenyithia andũ othe Kenya opportunity ĩrĩ ho. No ĩmwe ya bata mũno nĩ ĩmwe twĩtaga AGPO, access to government procurement opportunities, meaning thirikari 2013 yakĩrire kĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekũbatara gũteithĩka mũno mũnene wĩgiĩ biacara rĩ nĩa? Na thirikari ĩkĩona mũno mũno to target atimia mateithĩke na mbeca ici 70% ya procurement ĩno, atumia na ciana na mwana thĩinĩ wa thirikari nĩ tũdefinaga mwana biacara ĩno ya procurement mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 up to 35 years, acio nĩ ciana. Icio nĩ ciana. Icio nĩ ciana. Alafu andũ aya makorwo walemavu na gĩkũyũ tũkũmeta andũ arĩa mena mawathe. Ĩni, andũ arĩa mena mawathe acio rĩ, thirikari ĩmaigĩire 30% ya procurement yothe ya thirikari nĩ yao. Rĩu ũngĩtara rĩ, ta gũkũ Kenya rĩ, procurement ya Kenya nĩ kĩndũ ũkĩmĩbarĩra ĩkinyĩtie kĩndũ 9.8 billion, procurement yothe biũ. Ĩno ya supplies branch rĩ, no ũkorwo nĩ about 4.4 billion, out of that 9.8 billion, 30% yao githĩ ndũkona mbeca nyingĩ mũno, kĩndũ hakuhĩ 1.5 bilioni. Icio mbeca ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkinyĩrwo na nĩ reserved, nĩ andũ matekũmenya nĩ reserved kũrĩ atumia na ciana na aya andũ people with disabilities. Ũraona? So rĩu bata wakwa ũmũthĩ nĩ kũririkania andũ that there is an opportunity. Tũkiuga tũtirĩ na mawĩra, tũkiuga tũtirĩ na biacara, icio mbeca ciĩ. Professor, nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ hinya mũno gũkorwo ũkĩona mũndũ kuma thirikari-inĩ agĩũka gũtarĩria, tondũ ona ithuĩ arĩa tũthomete tũtiũĩ mĩeke ĩyo yonekaga atĩa. Ngũcokerere maũndũ marĩa watwĩra atĩrĩrĩ, procurement ya thirikari kana kandarathi cia thirikari ciĩ open na kwĩna mĩeke ya atumia, ya andũ mena mawathe na ciana, na ciana nĩ kuma 18 years and 35 years. 35 years, yes. Nĩ kuga andũ acio mena mĩeke hatarĩ ũndũ ũngĩ ũrarorwo wa gũkorwo me thirikari mena makĩ procure. Nĩ harĩ mũtaratara twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na ngorĩa gũtarĩria oro rĩu ũguo. Kĩndũ kĩa mbere, nĩgetha register wĩ mwana, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna national ID. Gĩbandĩ. Kĩbandĩ, nĩgetha tũhakikishe that mĩaka yaku ndĩkĩrĩtie 35 na 35. Na ndĩnyihĩrĩirie 18, tondũ watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie mwana wa below 18 gũkorwo akĩruta wĩra, agĩrĩirwo gũkorwo arĩ thukuru. Then mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩire kũregister business na aheo certificate ya registration. A register business name. Ya, na nĩ these days kũregister business nĩ ũhoro ũrekwo online. Online. Computer-inĩ, na waremwo ũhanyũke Huduma Center nĩ Huduma gũteithio. Center. Na ndigwĩciria nĩ kaũndũ karakua mĩthenya ĩrĩ ĩtatũ. So ma register business. Koguo na tũkĩaria haha ũũ tũraria rĩ, rũciũ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩigua kwĩna biacara nyingĩ mũno ciahingũrwo. Ta rĩu nĩ kuga Cia wĩra atĩrĩrĩ, ũyũ. nĩgetha tũthi kahora, professor, wahingũra NID, acoka athiĩ online eCitizen kana athiĩ Huduma Center, athiĩ amere arenda business name. Business name nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wangeci, rĩu tuge Wangeci Company Limited, kana nĩ kuga taki business name nĩ kuga? Nĩ ĩyo. Nĩyo ĩyo. Nĩ gwĩta Mũtirithia Investments. Yeah, kĩta kĩu ũguo. Business ID, business name. Arabu? Na business name na nĩ yugaga nĩ biacara ya mũthemba ũrĩkũ. Tũrĩendagia, nĩ biacara ya kwendia nguo, mboco. And by the way, procurement ĩno nĩ tũkũrora rĩ, nĩ ya indo ciothe nginya mboco na mbembe, yeah, because ici thirikari nĩ ĩrabindi ciana cia thukuru. Andũ arĩa me prison marabindwo nĩ thirikari, so no wendie anything, kĩndũ gĩothe. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhingũra business na ũtigĩrĩre nĩ waheo certificate ya kuonania biacara nĩ yakate, nĩ Nĩ yahingũrwo yahingũrwo. na nĩ ya register nĩ registrar ya companies. Na wĩ mũndũ mũnini rĩ, thirikari nĩ ĩheanĩte gũteithia andũ acio. Koguo ũngĩthiĩ mũhari-inĩ uge AGPO, ti kuga atĩ nĩ ũkũrũgio mũhari, no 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 nĩ No nĩ ũgũthikĩrĩrio. Nĩ ũgũthikĩrĩria, nĩ ũkũbarĩrĩrio na nĩ ũgũteithio, tondũ ciana nini nĩ gũkũria tũkũragie na nĩ tũrageria gwĩka. Now no ũhingũre biacara cia mĩthemba tofauti. Nĩ kũrĩ single proprietorship, meaning niĩ ndĩ nyiki. Na nĩ njiguĩte andũ makĩũria ciũria ta icio atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩhe opportunity ya ku access mbeca cia thirikari cia Uwezo Fund kana procurement ĩno angĩkorwo wĩ iki? Ũngĩũka wĩ mũndũ ũreĩta Mwangi rĩ, hĩndĩ ĩyo- Mwangi Company Limited. Just Mwangi. Mwangi. Ĩyo ti kambuni. Ĩyo ti kambuni. Noguo nĩguo andũ marakĩhĩtia. Wainga tũkoiga nĩ tũhenetio. Tũrenda kuona business name registered. No, na of course na thirikari nĩ yendaga gũ track ũrĩa andũ mareka, weka biacara ciaku, ndũgatuĩke nĩ ya gũthiĩ kũgũra ndawa cia cia you know cia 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 waganu ici. Nĩguo, cia kũrebia. Ya cia kũrebia, mihadarati. Then the other form of business is a partnership. No Partnership. mũnyitanĩre mũrĩ andũ Andũ erĩ kana kadhaa. atatũ. Mũthondeke business, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwendeka wonanie deed ya partnership. Na bata wa deed ya partnership nĩ nĩgetha biacara ndĩgatuĩke nĩ biacara mũkwambĩrĩria ũmũthĩ, mbeca cioka rĩ, ningĩ mwanjie mbara. Yeah, hĩndĩ ĩyo tũtiramũteithia. Na partnership ta ici nĩ tũroiga angĩkorwo nĩ ũkwenda ku access opportunity ĩno rĩ, partnership ĩno tugĩte that 70% ya partnership ĩyo, tondũ nĩ mekwenda gũteithio, no nginya ĩkorwo ĩrĩ andũ anini kana atumia. Atumia kana andũ mena mawathe. Which means rĩu no ũthiĩ kũrĩ thoguo mũthondeke biacara nake. Nĩwona? Akũhe mbeca rĩ, no registration ya partnership mũgĩbanga shares rĩ, onakorwo nĩwe waruta mbeca ciake nĩ 30%. 30%. Ndetĩkĩirio ciakĩra hau ũguo. 70% nĩ cia mwana, Cia mũtumia mwana. kana mũndũ wĩna wathe. Which means even in a family nĩ mũkĩhota gũkĩruta wĩra kĩbiacara, no ũnyitane na mwarĩ wa nyũkwa mũkũrũ gũkĩra kamaitũguo na thoguo na mũrũ wa nyũkwa na mũthondeke biacara ta ĩno. Then nĩgetha again ũqualify, tũrenda 100% ya leadership ya biacara ĩkorwo nĩ ya mũtumia kana mwana mũnini Mũndũ wĩna wathe. kana mũndũ wĩna wathe. Meaning therefore managing director, othe directors. Or the leadership. Koguo thoguo na kũhe mbeca rĩ, he recedes. Acoke thutha wĩra wake rĩu nĩ gũkũhe mentorship. Nĩguo. Kũruta biacara. Those are the conditions. Yes. Koguo wanjĩra atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ qualification rĩ, tũkwambĩtie na youth. Mbeũ njĩthĩ qualification nĩ gĩbandĩ na kũ register business name. Business name no ĩkorwo ĩrĩ andũ erĩ ya partnership. Wauga ya na mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe ti company. Ĩhĩ, no register biacara yaku. No register biacara yaku. No rĩu ũgĩthiĩ gwĩtia opportunity ũraheana rĩtwa rĩa company ti rĩaku. You see that sole proprietorship. Biacara nĩ yaku ĩiki no ĩna rĩtwa fulani na nĩ yonanĩtie wĩra ũrĩa ĩrutaga. Biacara rĩu biacara ĩyo nĩyo ĩkũheo procurement opportunity. Maũndũ mau mothe maroka nginya harĩ mũtumia. Mũtumia arenda everybody. Whether nĩ mwana kana nĩ mũtumia kana nĩ andũ arĩa mena mawathe. You register either biacara yaku, you register a partnership or you register a limited liability company. Yeah. Tuke ũhoro wa AGPO kana AGPO. Nĩ ndũ ĩyo na ĩrutaga wĩra atĩa? AGPO ĩtagwo Access to Government Procurement Opportunities. Nĩ ta kuga procurement yothe ya thirikari na nĩ instructions irutĩtwo nĩ thirikari nĩ tũiguanĩire na ona every 3 months nĩ tũheanaga report kũrĩ thirikari, tũkaruta report ĩgathiĩ kũrĩ treasury ĩgatwarĩrwo mũnene cia kuonania atĩrĩ we ũhetwo target twakũheire mbeca. Tarĩu akorwo nĩ state department ĩrĩa ndongoretie nĩ ũhetwo budget ĩigana fulani no kwaiga percentage fulani nĩ ya procurement tuonie atĩ nĩ ũramanagire gũteithia group ĩno na marahota kũhũthĩra consume the entire 30%. You know ona na wakĩremwo rĩ ũgĩtarĩrie gĩtũmi nĩkĩo kĩrĩkũ. There is accountability thirikari-inĩ. Ũraremwo nĩ kũhingia target yaku nĩkĩ, gũkinyĩra target yaku nĩkĩ, na akorwo nĩ ũkĩremetwo na nĩ watũhe itũmi rĩ, next quarter mĩbango yaku nĩgetha ũgĩcenjie absorption nĩ ĩrĩkũ. So AGPO nĩ ta kuga ũguo, access to government procurement opportunities for women, ciana na andũ arĩa mena mawathe. 30% ya procurement. 30%. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waheo ici ciothe professor, nĩ waheo certificate, wĩna rĩtwa rĩa kambuni na wĩna indo iria ciothe irendekana. Ũgũka rĩu kwambia kũ demand kana mũndũ egũthiĩ kũrora mawĩra ma thirikari? Nĩ harĩ a number of steps. Tũkwanjia na step ya registration. No wagĩa na business category ithatũ, sole proprietorship, yani we iki biacara-inĩ, wĩna partnership kana wĩna limited liability company. All right. Na twatarĩria wega biũ that 70% ya membership either mũtumia, mũtumia kana mũndũ wĩna wathe. But leadership 100% andũ acio. Yeah, tutikanae kuigua hena managing director muthuri wa rika rĩakwa hau ũguo. Ĩnona 70% nĩ andũ acio wagweta, 30% nĩ onokorwo nĩwe akwete mbeca akinye thutha. Acoke thutha. Nĩguo. And forever na koguo mũtingĩkorwo na cira atĩ mbeca cioka nĩ roga gũgũtunya mbeca. Aca biacara nĩ yaku. Step number 2 is nĩguo nguga certificate. Akorwo nĩ business yaku ĩrĩ wiki no register company, no nginya ũheo certificate. Akorwo nĩ partnership ũheo deed ya partnership na harĩ form ĩho ĩtagwo CR12. Ĩyo guarantee no waheo form ĩyo yandĩkĩtwo CR12. Ĩyo nĩ ya partnerships na limited companies. Step number 3 nĩ gũcaria PIN na tax compliance. No rĩu andũ anini rĩ ĩno rĩ professor rĩ ngũcokie rĩ ũkũmĩona kũ nayo? Huduma centers. O kũu guothe. Gũtirĩ handũ hangĩ tũthiĩte tũrĩ o Huduma. Yeah, and ĩyo nĩyo purpose ya Huduma centers, gũteithia andũ na maũndũ mothe ma thirikari. CR12. CR12. Then after that rĩu ũgũcaria ame PIN ĩno ya KRA. Ũcoke ũheo tax compliance. No andũ anini rĩ nĩ maheagwo tax exemption. Yeah, you know taxes ti atĩ nĩ mũndũ wothe ũrutaga igoti, nĩ kũrĩ brackets cia gũteithio nĩ thirikari. Rĩu we mwana mũnini rĩ na ndũrĩ waruta biacara rĩ, ndũngĩtio tax, ũgũgĩtinio igoti rĩa kĩ. Koguo no ũheo tax exemption ya kuga nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria wĩra. No ũheo certificate icio na ici cirutagwo website ya Kenya Revenue. Nĩ maũndũ mena raithi mũno na aremwo nĩ kũ access website rĩ, ũgĩthiĩ Huduma Center angĩ nĩ ũgũteithio. Gũkũ Nairobi especially ũngĩthiĩ cyber caves nyingĩ nĩ iteithagia andũ for mbeca nini. Then step number 4 is ta rĩu ũguo wĩra ũrĩa ndutaga, I'm an architect, tũrutaga wĩra wa gwaka. Angĩkorwo nenda procurement ĩgiĩ ũhoro wa mĩako rĩ, of course nĩ ũgũkĩenda certification ya kuonania nĩ wakaga. Koguo angĩkorwo nĩ wĩra wa contractor, ũthiĩ ũcarie certificate ya NCA. Ĩnona angĩkorwo nĩ ũhoro wa gũcora nyũmba, ũkorwo na registration ya board, either ya engineers kana ya architects kana ya quantity surveyors. So you, all those professional certificates, eh? Angĩkorwo nĩ maũndũ ma environment, ũthiĩ kwa NEMA. Na so long as rĩu nĩ ũronania we nĩ ũregistered wĩ AGPO, that is very important, eh? Yeah, tondũ AGPO nĩ kũheo Certificate. Certificate usually heanagwo nĩ treasury ya kuonania wĩ mũndũ mũnini kana kana wĩ wĩ mũtumia. youth, kana wĩ So long as rĩu wĩ bracket ĩyo rĩ, mĩrango nĩ ĩkũhingũrwo, mĩrango mĩingĩ mũno, eh? Step number 5 nĩ gũkĩhingũra bank account, tondũ mbeca cia thirikari rĩu irarĩhwo na IFMIS. Ndũngĩheo nĩ mũndũ cash. Na nĩ ũndũ wa accountability cikagio bengi-inĩ. And it's efficient. Tondũ normally mbeca cia IFMIS ũngĩrĩhwo in 24 hours nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ bengi yaku. Na hena evidence. Na kenjũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno waheo certificate, tũcokere certificate nĩ gĩbandĩ, certificate ĩyo ya wĩra, business name, AGPO certificate, ya tax compliance kana Or exemption, exemption, yes. Na PIN Na ya PIN, KRA na na, IMR. na rĩu certificates ici cia professional bodies. Rĩu reke hau nĩho ndĩroka. Angĩkorwo ndũrĩ wĩ nĩ mũyuthi, ndakĩthomeire maũndũ mau ma waki, ndagĩthomeire professional body o yothe, ekwambia na mũtumia, rĩngĩ nĩ mũtumia e mũciĩ, nĩ mami, egwĩka atĩa? Ta rĩu rĩ, biacara iria nyingĩ tũretera andũ rĩ, itirarĩkũya certificate ici. Ũhoro wa kwendia mboga, ndũkwenda certificate. Kwendia mboco, ndũkũbatara certificate. Rĩu ĩyo nĩ supply. Yeah, nĩ supply. Kwendia uniform, ndũkũbatara certificate. Yeah, tondũ nĩ indo ũragũra. Nĩguo ũgatwara. Na indo icio kũrĩa ũragũra rĩ, nĩ already certified tondũ nĩ good quality. Yeah, so certificates nyingĩ itirabatarĩka, eh? No ciana ici ithomangĩte hanini, mũndũ ũrĩkĩtie form 4, The agathiĩ professionals. Yeah, agathiĩ TVET, agathoma gũtuĩka bundi wa thitima, mm. plumber, aya mathondekaga maĩ, acio nĩ mabataraga certificate. Na organizations ta NCA na rĩu movement ĩno njerũ ya TVET, eh? Nĩ kũrĩ certificates maraneana ciĩtagwo certificates cia competence, na niĩ nĩ ndĩcitestĩte. Mabundi marĩa manjakagĩra, ndingĩra mwanake kana mũirĩtu ũramenya wĩra wega biũ rĩ, ndĩmatũmaga gwa NCA, magathiĩ mũthenya ũmwe ũgĩthira rĩ, ena certificate yake competence ya kuga nĩ twa certify ũyũ nĩ bundi na nĩ aramenya wĩra wake. Yeah. So, Ta rĩu hau reke nĩho- ngũrie atĩrĩrĩ, hau hothe rĩ, indo icio ciothe wagweta, gũtirĩ handũ wagweta gĩthomo, tondũ supply hatirĩ gĩthomo ĩrokĩra. Na tũracokia ngatho. Reke ndĩmaririkanie twĩna Professor Paul Mwangi ne haha nĩgetha gũkorwo agĩtũririkania, na ndĩramwĩrire no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo mũgeni no arehwo nĩ Ngai haha akorwo agĩgũtarĩrie makinya marĩa wagĩrĩire nĩgetha ũheo kandarathi nĩ thirikari. Mbeca nĩ citũ, professor aratwĩra mbeca nĩ citũ, KRA PIN, mbeca iria tũtinagio nĩ citũ, igacoka thirikari. Koguo we wĩna mweke, wĩ mũtumia, wĩ mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ kuga mĩaka 18 nginya 35, wĩna mũndũ wĩna wathe, wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thirikari na nĩgetha ũrute biacara. Na ndĩramwĩrire no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Professor, thĩinĩ wa gũkorwo rĩu nĩ wagĩa indo ici ciothe, nĩ wĩna certificate icio ciothe, na watwĩra mami aitũ, andũ mena mawathe na mbeũ njĩthĩ to nginya makorwo na certificate icio cia professional bodies, megũthiĩ kũrora mawĩra macio kũ? Ĩĩ, tũtanakinya hau, nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa certification rĩ, harĩ certificate ĩmwe ya bata, ĩno ya ĩheanagwo nĩ council ya andũ mena mawathe. Ĩyo nĩ important, eh? Tondũ ũkĩregister AGPO, nĩgetha uge mũndũ disabled, nĩ wagĩrĩire gũ certify. Alright, na ici tondũ nĩ tũciĩtaga kĩna gĩthũngũ nĩ your human rights, eh? Yeah. So ici nĩ iheanagwo, ndũngĩimwo. Yeah, straightforward, eh? Ĩyo noyo ndingĩenda kũririkania andũ ta acio mena mawathe, ndũgagĩkire na disability yaku wĩciragie atĩ mũndũ wothe nĩ aramĩmenya, eh? Nawe ũkorwo na ga certificate, eh? Nĩgetha ũga attach application yaku. Step ya mũthia nĩ gũthiĩ website ya thirikari, na nĩ ngũmĩthoma haha ũguo, website www agpo www.agpo go go ke. ke. Ũregister in your nearest Huduma Center. Warĩkia gwĩka ũguo, you're ready. Biacara rĩu no twanjirie Rĩu hau biacara. nĩho wa register nĩ ũkwambia gũcagũra. Rĩu wa register rĩ, nĩ harĩ procedures tũkũrũmĩrĩra, na tũtikwaria ũhoro wacio haha tondũ nĩ njũĩ andũ Kenya nĩ marĩ gĩthomo ũhoro wa gũ create account. O tũthondekaga Mũrũmĩrĩre, emails. nĩ mũkuonio. Ĩĩ, marũmĩrĩre mũtaratara. Wakĩrĩkia rĩu nĩ ũguo wĩ ready gwĩka biacara. Now biacara rĩ, nĩcio ici rĩu, eh? Biacara iria tũgwĩka, kĩndũ kĩa mbere, thĩinĩ wa supplies branch ya thirikari, ĩyo nĩ department ngoragwo nayo, State Department ya Public Works, nĩyo ĩgũragĩra thirikari indo ciothe iria ihũthagĩrwo thirikari-inĩ, kuma kũrĩ mbairũ, karatathi, toilet paper, sanitary pads, iratũ, uniform, mboco, mbembe, anything ihũthagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩ yothe, nginya maĩ, gĩkombe, betũrũ, indo icio ciothe. Koguo nĩ supply nene mũno, na tũgũragĩra ministries, state departments, parastatal, nginya county, tondũ wona twa float tender citũ, twakũne contract gũtikũndũ tangĩthiĩ bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ procurement nene mũno, na rĩu contract icio ikoragwo irĩ njega nĩ rĩrĩ, ũkũheo procurement ũtũre ũthũkũmaga, wĩkaga biacara mĩaka ĩno, Ĩrĩ. mĩaka 2 ũtegũcoka procurement rĩngĩ. Yeah, na noguo ndĩroiga, ta rĩu procurement ĩno tũhingũrĩte rĩ, nĩ tũra advertise tũ advertise ciumia 2 so far, tũkamĩhinga mweri 20. Koguo andũ mahanyũkĩre registrations ici na ihenya mũno, nĩgetha ma apply. Na mũndũ ũtekũmenya ũrĩa kũ apply rĩ, nĩ mathiĩ Huduma Center na mathiĩ gwa district commissioners acio tũmatũmĩire ame information ya gũtarĩria andũ na kũmathomithia, na nĩgetha rĩu mĩaka ĩno 2 rĩ tũthiĩte rĩ, andũ matige kuga nĩ mahũti na matirĩ na mbeca. Ĩĩ. Professor, no nyende kũria atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩrie, tondũ mahinda nĩ mathiĩte biũ, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ kwĩna andũ maraũria ciũria. Tondũ mũtingĩkĩhe andũ othe rĩ, mũcagũraga kũringana na kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, contracts ici nĩ tofauti, tondũ contracts cia kawaida andũ marĩkia gũtenda gũcagũragwo mũndũ ũmwe, no ici contracts supply ĩmwe no ĩheo kambuni ta 20 or even 40, eh? Tondũ ũrĩa twĩkaga, twambaga gwĩka market survey, nĩgetha tũkamenya generally thogora ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ, nĩwona? So mũndũ wothe ũratenda agakuhĩrĩria thogora ũcio rĩ, no nginya Aheo. akaheo supplies, eh? Na ĩno nĩyo value yayo, nĩ ta kuonania mũkenya wothe, so long as nĩ gũtuĩka mũndũ honest, ũheane thogora mwega, na thereafter waheo opportunity ĩyo rĩ, ũheane services Ũdeliver. njega rĩ, ũdeliver rĩ, you can do business. Nĩwona? Na again, you see, ta rĩu ũguo ũngĩ wini tender ĩyo rĩ, we gwitũ Kĩrĩnyaga rĩ, kwanyu nĩkũ? Nyandarua? Nĩ Nyandarua. Kana ĩyo Nyandarua rĩ, ndũrĩ na competition ya mũndũ umĩte Nairobi. Aca, we wĩra waku rĩu nĩ gũthiũrũrũka kĩ government ministries, opportunities, institutions iria ciothe ciĩ kũu kwanyu mũciĩ, na nĩ kũheo supplies icio. Nĩ ngwendaga kũgweta items iria tũreserveire group ĩno ya AGPO, ĩno ya atumia, ciana na andũ mena mawathe: household cleaning and sanitary items. Hau hatirĩ na competition. Ĩyo nĩ andũ anini na atumia. Kwendia ngathĩti na thirikari, we nĩ ũĩ, ta rĩu ngĩthiĩ wabici nĩ ngũkora ngathĩti ciakwa hau, icio ciagĩrĩire gũkorwo ngĩenderio nĩ ciana nini, ti andũ ta niĩ tũkompitage na ciana nini. Cleaning services, ũhoro wa gũthambia wabici, gũthambia ngari, cleaning of whatever nature, ĩyo nĩ reserved, hatirĩ na competition hau na kĩ na big companies, eh? Locally manufactured building materials nĩno nĩ very important, because twaria ũhoro wa locally building materials, tũraria ũhoro wa mĩrango, dirisha, door handles, windows, na tũciona igĩthondekwo gĩkomba na kadhalika, eh? Nĩwona burglar bars, cabinets, indo ta icio ithondekagwo nĩ plumbers, carpenters na andũ ta acio ũguo, eh? Ici ciĩkuo already. No most important rĩu rĩ, with the big four ĩno ya gũthondeka 500,000 houses, eh? Tũraiga mĩrango yothe ya gũthondeka nyũmba icio ciothe rĩ, nĩ andũ anini. We are ring fencing that. Itirĩ kambuni nene kagũrĩrwo indo ta icio. Yeah. Na nĩtũthondekete schedule nene ya tũnyamũ tuothe tũngĩoneka. Tũthiĩte na mbere tũgaci standardize, koguo tũkũne ame jua kali na andũ anini the standards, nĩgetha rĩu makorwo mena kĩ supply nene mũno. No ngĩcirie nyũmba icio, cost yacio nĩ billions and billions, eh? Koguo icio nĩ mbeca nene mũno. Let me finish, eh? Airtime, yeah. Thirikari ndĩ rũtha rwa kũgũrĩra gĩtonga airtime. Surely mũndũ mũnini no endie airtime kana mũtumia. Fireproof cabinets and shredders, icio nĩ cia andũ anini na atumia, AGPO, eh? Uniform ciothe ya mũborithi, any uniform. Nĩ cia mũndũ mũnini. Yeah. Oh. Na andũ Kenya kana mamenye kaĩ ũguo. Tũtaramenyaga Eh? ũguo, Ngai. Stationery yothe ya mũthemba wothe, nĩ harĩ fruits and vegetables, itunda ngũrĩa wabici ũmũthĩ kana Nĩ mũrĩmi vegetable. mũnini, nĩ mũyuthi, Ĩĩ, mũtumia kana mũndũ Na wĩna wona twakũne contract ĩrĩ, then you go to your local primary school, secondary school, uge ĩno contract yakwa hetwo nĩ thirikari, supply nĩ yakwa, nĩ kũneo. Chicken and eggs, ngũkũ na matumbĩ. Nĩwona? And then all processed foods. No nyende kũmenya atĩrĩ, professor, thutha wa ndarĩkia gũ supply rĩ, muoyaga kahinda kaigana atĩa kũndĩha mbeca? Ũndũ wa mbere rĩ, Munene nĩ arutĩte very clear guidelines, His Excellency, na thirikari ĩno yake nĩ ĩrĩ accountability. Tũtirutaga wĩra atĩ oro ũguo tũtekũ oversight. Watho wa mbere, budget yahingũrwo, mbeca cia mbere nĩ cia ngurubu ĩno. Ta rĩu tũngĩhinga mwaka, tondũ rĩmwe tũhingaga mwaka tũrĩ na andũ tũtarĩhĩte rĩ, nĩ ũndũ wa harakati cia kũhinga mwaka rĩ, budget ĩkĩhingũrwo July, ndanyita mbeca, kĩndũ kĩa mbere gĩa kũrĩha nĩ andũ arĩa marutĩte ne wĩra. Ciana nini, ti mũndũ wothe, contract yothe ya mwana mũnini, mũtumia na andũ mena mawathe. And I can give you an assurance, rĩu ũguo by the time tũgĩkinya beginning ya August, andũ acio nĩtũrarĩhĩte othe across the government. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũngĩ supply contract cia ũtuĩke institution ĩrĩa wa supply ndĩrĩ na mbeca rĩ, mũndũ athiaga akaheo invoice ya supply, ũkamĩtwarĩra Uwezo Fund, na fund ici cia atumia na ciana, they pay you, tondũ mbeca ici cikĩte kũu ũguo nĩ cia thirikari, nĩ cia gũgũteithia. So mbeca ndũkũheo just nĩgetha wambĩrĩrie biacara. Waruta biacara, ũkũrĩhwo either nĩ ministry ya kũrĩa ndĩ kana ũrĩhwo nĩ Uwezo Fund. So challenges ya kũrĩha group ĩno gũtirĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩhwo one way or another, yeah. Twathiĩ na mbere na kwaranĩria Professor Mwangi Maringa nĩ haha nĩgetha gũkũmenyithia maũndũ marĩa thirikari ĩreka, na nĩ twanyiha mũno nĩ ũndũ wake nĩgetha nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia, na nĩ agĩkwĩra maũndũ marĩa nĩgetha ũqualify gũkorwo ũkĩheo tenda thirikari-inĩ. Nĩ akwĩra wĩ mũtumia, wĩ mũndũ wĩna wathe, na wĩna mũndũ wĩna wĩ mwana mũnini kuma mĩaka 18 na 35, maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩnamo nĩgetha ũheo tenda. Na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Taniĩ no ngũtonga. Reke tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ na nĩgetha tũmenye ciũria cia andũ nĩ irĩkũ. Halo, na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩ wagĩtwĩra maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo enamo nĩgetha ũqualify gũkorwo wĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ, Professor, ũngĩenda kwĩra andũ? Nĩ ngwendaga kũhutia kaũndũ gaka ga corruption hanini. Ĩĩ. Nĩ nyonete andũ mokaga wabici-inĩ nĩgetha mateithio. Nĩ twaragĩria andũ tondũ tũkĩrĩ thirikari, we are serving the public, nĩguo tũmateithie gũtenda nyamũ ta ici ũguo. Na ũrĩa tũteithagia mũndũ nĩ kũmũtarĩria, you give information, eh? No mũndũ agoka akanjĩra na kambuni ithathatũ, ĩyo nĩ corruption, eh? Ĩyo nĩ corruption. Tondũ kĩndũ kĩrĩa na gĩthũngũ tũmĩtaga inside trading, you're trading within yourself, eh? Yeah, na nĩ ngwenda gũkania andũ, ndũgatuĩke atĩ ũrenda gũ-supply mboco, ũcoke tũnengere marĩtwa matano ma bandia, atĩ rĩu nĩ ũrathaka mũthako wa karate, eh? Yeah, no, biacara ta ĩno tiguo ĩrutaga wĩra, eh? Ah, nĩ ndoiga hau mbere that tondũ tũkoragwo twĩkĩte market survey rĩ, nĩ tũĩ price ya commodities ici ciothe. Nĩguo ndũngĩhenania. Ndũngĩhenania. Na muoyaga the best. Yeah, na nĩ tũkũ, contract nĩ tũkũhe andũ nginya 30, nginya 40. Wow, It doesn't reke matter, tuoe yeah. thimũ. Yes. Reke tuoe thimũ, Professor, na mũndũ ũrĩa ũroya ũrahũra thimũ akoria kĩũria kĩa naihenya nĩgetha tũhe mĩeke andũ acio angĩ. Hello. Hello, Wangeci. Ĩ ũyũ. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũhana atĩa, Mĩrĩ? Kwega mũno gũkũ Naivasha, no kwega. Nĩguo. Rĩu niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ũria. Nĩ ndathikĩrĩria ũhoro ũcio wa tenders na ndaigua nĩ mwega. Ngwendaga kũũria, mũndũ atarĩ na capital ya kwambia rĩ, he ũrĩa mekaga magateithĩrĩria mũndũ ũtarĩ ona kĩ? Nĩ egũtwĩra. Sawa. Thengiũ, ikaro Thank you. hau. Reke tuoe ĩngĩ. Werũ. Ĩ, Wangeci wa Kariũki. Nĩ kwega mũno mũno mũno. Anjĩtaga thĩ ya ngoma rĩrĩa makerete gũkũ ngũrara. Niĩ ngũragia Profesa atĩrĩrĩ, ũmũrie. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ, ta rĩu ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ tũgeragia mũno tũgĩkorwo tũgĩthiĩ kuoya matenda maya macio ma thirikari, no tondũ tũtirĩ na capital ya kwambĩrĩria, na tũthiĩ na twathiĩ kũrĩa kwa Uwezo Fund gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo tũkĩheo, twĩragĩrwo oro kwĩrĩrwo rĩ. Ũhoro wa capital tũngĩhota kũruta kũna ũhoro ũrĩa wa Uwezo Fund, kwĩ ũndũ Nĩegũtwĩra. ũngĩũka na handũ hau Nĩegũtwĩra. nĩgetha tũgagĩkorwo na capital cia kwambia mawĩra ta macio? Nĩ twerwo, ikara o hau. Catherine. Kũhana atĩa Nyanyuki? Nĩ kwega mũno. Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Pastor Catherine. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Ũria. tũngĩona mũndũ ũcio kũ ndakora mũrĩ nuthu mũkĩrĩkia, na mũndũ angĩambĩrĩria atĩa? Nĩ egũtwĩra. Ĩĩ, nĩ atwĩre. Thank you, Thank you. Kana Catherine. namba ya thimũ kana email. Ĩĩ, thank you mũno. Mwangi. God bless you. Thank you, Catherine. Mwangi. Halo. Kũhana atĩa, Mwangi? Gũtirĩ na kaũru. Kĩũria, kĩũria. Ngwĩra kũria atĩrĩrĩ, Ũria. mũndũ angĩona, mũndũ angĩingĩra atĩa kũu kwa Uwezo? Mũndũ angĩka atĩa? Angĩingĩra atĩa kũu kwa Uwezo? Sawa. Ala acio ndakenio nĩ inyuĩ. Thank you. Mũthiĩ na mbere kũruta wĩra, ndĩrorera Kameme TV na Murang'a. Tindia thayũ. Thank you. Haya. Kĩndũ kĩngĩ twakorwo tũkĩũria borĩria nĩ mbeca, mũndũ ũtarĩ na mbeca. Mbeca, yeah. Mbeca icaragio mĩthemba ĩrĩ. Mũndũ no athiĩ bengi agakoba mbeca. Credit. Credit lines, eh? Mũndũ wothe wĩna biacara na tũroiga mũndũ wothe ahingũre bank account, eh? Ũngĩhingũra bank account bengi nĩ ineaga andũ credit lines and normally ndwĩgũikia tender ndũrabatara mbeca, ĩhĩ tondũ ta rĩu ũguo documents iria ũkoya cia tender rĩ, nĩgetha tũnyihie maũndũ maya ma corruption tũciĩkĩrĩte thĩinĩ wa website ya ministry, website ya procurement authority, na ĩyo nĩ branch ya treasury. So icio nĩ ũkwĩ download ũtarĩ na hathara ona ĩrĩkũ. Nĩguo. No rĩu mũndũ ũngĩkĩenda gũka gũcioya directly rĩ, nĩ ũkĩrĩha tũbeca tũnini nĩ ũndũ wa paperwork ĩrĩa tũkũruta. Tũciĩkĩrĩte website-inĩ nĩgetha tũnyihie ũhoro wa mbeca. Website wa mera mathiĩ website ya ministry. Ya ministry. Ministry ya infrastructure. Mathiĩ www. I would have to infrastructure. Yeah, ministry ya infrastructure. Then kana magathiĩ website ya PPRA, Public Procurement Regulatory Authority. Kenya nĩ kandi na website ĩyo haha. Then thereafter no mathiĩ website na kũngĩrema no moke wabici-inĩ citũ. Nĩguo. Nĩ mekũheo maratathi macio ũguo. Wabici ciĩ ha? Wabici ĩkoragwo Nairobi. No rĩu tũtirenda rĩu andũ me Kenya yothe rĩ, tũtiroiga moke Nairobi, nĩkĩo tũtũmanĩte Huduma Center na mawabici ma county commissioner. Na mũndũ wa Kenya nĩoĩ county commissioner arutaga wĩra down to the chief, the sub chief, to the elders. Nĩguo. Nĩ mathiĩ morie ciũria kũu, Nĩguo. nĩ megũteithĩka. Wow. Then Uwezo Fund nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno makiuga matiũĩ kũ access Uwezo Fund. Na nĩ ngwenda andũ a Kenya mamenye haki ciao. Uwezo Fund nĩ fund ya thirikari. Thirikari ĩcagũrĩtwo nĩ andũ a Kenya. Gũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ Uwezo Fund ũkahenio rĩ, ũhoro ũcio wagĩrĩire gũkinyĩrĩra county commissioner immediately. Na ti ũhoro wa maandamano, nĩ haki yaku. Nĩguo. Ũthiĩ gwa county commissioner. County commissioner how do I say na Gĩkũyũ? They are accountable to CS Matiang'i. Na nĩ tũmũĩ nĩ mũndũ very serious. Nĩwona, so ndeto ciothe mekũnengera county commissioner rĩ, nĩ igũkinyĩra PS Kevisho, CS Matiang'i, twĩ hamwe nao, na ithuĩ nĩ tũkwĩrwo thĩna harĩa ũrĩ. Nĩguo. Sana andũ matige gwĩtigĩra na kũhenio. Uwezo Fund nĩ haki ya any Kenyan. Nĩguo. Wow. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tũcokere professor pre-qualifications na mũno mũno ũtwĩre atĩrĩrĩ, ta thirikari mũrandirie atĩa na tenders cia China? Which are those tenders? Nĩ irĩkũ icio? Kũrĩ andũ arĩa maroka kũrĩ supply nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu president nĩ araugire atĩrĩrĩ nĩ mararĩ kũu nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ indo iria ciĩna gũkũ rĩ nĩ irĩkinyagio kũu. Andũ mangĩhota atĩa gũteithĩka na hihi qualification cia tenders ici cia thirikari no ũkorwo ũgĩtũcokeria mũndũ rĩngĩ ũtauga, kũrĩ mũtumia wauga ndauma na ithuĩ. Pre-qualification njugire tenders ici mũno target itũ nĩ atimia. Atimia na ciana. Ciana na andũ mena atimia, ciana mbeũ njĩthĩ. Na ciana nĩ 18 to 35 na andũ mena mawathe. Na mũndũ akorwo na kĩbandĩ. Nĩguo. Kumanagia na hau ũguo mũndũ wothe register kambuni. Na tugire kambuni nĩ category ithatũ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kambuni yaku we binafsi we mwene. Na ũheo kambuni na certificate ya registration. Nĩguo. Nĩ kũrĩ partnerships. Mũkanyitana mũrĩ andũ erĩ atatũ. Nĩguo. Na ũheo deed ya partnership. Nĩguo. Certificate ĩngĩ. Nĩguo. Ĩtagwo CR2. Nĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo limited. Nĩguo. Company. Nĩguo. Na rĩu rĩ, professor, tũkĩrĩkĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kĩroto gĩaku rĩrĩa wĩ ministry-inĩ ĩyo ũhetwo mahinya mau rĩ, rĩrĩa mũndũ endaga kũrĩkia, ta rĩu mũndũ nĩ arĩ iroto ciake kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkinyanĩirie ũgĩkiuga nĩ kũhurũka na kana gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ, nĩkĩ? Mũndũ wothe ndingiuga particularly andũ mena mĩaka ta ĩno ndĩnao marĩangĩte cumbĩ rĩ, wĩra nĩ tũrutĩte na mũndũ akaigania, ĩtiga nĩ korirwo ĩ mũkoroku. Nĩguo. So tũgĩũka thirikari-inĩ tũroka nĩgetha tũcokerie bũrũri ngatho. Nĩguo. Na kũheana service. Nĩguo. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya service ĩrĩa tũraheana mũno niĩ muoroto wakwa ũkoragwo ũrĩ wa kũnengera mũndũ wothe service. Wabici ĩrĩa njikaraga It is practically an open door. Practically murango ikaraga wi wazi nigetha mwananchi wothe angikorwo na bata na kunyona ri ndangihenio hau front office ati munene ndari kuo. Niguo. Ĩhiĩ. Nĩ tuonaga mũndũ wothe thimũ yakwa ndikorwo na hitho ndakune thimũ yakwa na harĩ mũndũ ũroria ũrĩa angĩnyita thimũ yakwa nĩ 0707 707 865. Ũguo maũndũ maya ndĩraria haha ũguo mangĩtuĩka ma kũhĩngĩrĩca rĩ, hũra thimũ nĩ tũgũgũteithia. Nĩguo. Ũcio nĩguo muoroto wakwa, thirikari ĩrute service kũrĩ andũ a Kenya nĩgetha nao makaigua thirikari nĩ yao na tũteithie kwĩyehereria the three illnesses ya disease, poverty na ignorance. Nĩguo. Na tondũ nĩ ndona wĩna ũithĩranu wa ngoro tondũ ũguo na gwaku obici ũikaraga hau ũguo nĩgetha mũndũ akuone ndakanerwo ndũrĩ kuo. Na ti andũ aingĩ mendaga gũka kwĩra Kenya ũguo wamera tondũ mendaga ungumania. Ndawa ya ungumania bũrũri-inĩ witũ nĩkĩ? Ndawa ya ungumania nĩ maũndũ merĩ na again mũno nĩ atũgeretie hau ũguo social accounting. Yeah. Mũndũ wothe mũici nĩ tũmũĩ tũtige kũhenania ũcio ti thĩna wa borithi nĩ thĩna witũ communities. Social accounting rĩu ũngĩgĩtuĩka ndĩrakĩandĩkirwo wĩra last week arabu rũciũ nyone na Mercedes rĩ na Prado rĩ nĩ ũrona. So social accounting ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya particularly twakinya maũndũ ma gũthura representatives whether nĩ chairman wa committee na kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ wega tũkabaragĩrĩra very clear na tũkeũragia mũndũ ũyũ nĩ service ĩrĩkũ angĩtũne. Nĩwona na rĩu service ĩrĩa ũngĩneana rĩ yumaga character yaku. Nĩguo. Yeah. So na nĩ njũragia andũ ndathiĩ gwitũ Kĩrĩnyaga andũ ndĩmoragia makĩnegenanga nĩ tũragio ciathire ciaikũrũkire ngamwĩra no inyuĩ mũrathurana. Nĩguo nĩo mathuranaga. Na ngamera mũgĩthura mũkorarĩ kuma gĩcagi kĩanyu nĩ mũmũĩ. Nĩguo. Ĩyo nĩyo ndawa ĩmwe. Ndawa ya kerĩ nĩ tũrageria mũno thirikari-inĩ rĩ nĩ andũ marahũra thimũ mũno nga nĩ manyita thimũ. Ona no marona ũrĩ o haha. Ciũkĩte mũno ĩ. Nĩwona. Ĩ nĩ ũgũciĩra wauma. Ndawa ĩrĩa ĩngĩ rĩ is transparency. Transparency. Services ciothe cia thirikari wona ciehera from direct contact ya andũ atĩ we ũkage gwakwa wabici kũnjĩra ũhoro wa kambuni ciaku ithathatũ. Ũrona wabatara ũgekĩra wĩra ũcio website-inĩ rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgĩkĩra kambuni ciaku ithathatũ tondũ nĩ ũkũnyitwo. Nĩguo. So tũroiga maũndũ mothe matuĩke computerized na tũrageria mũno. Twĩna hope ya kũninwo corruption gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ? Of course corruption no ĩthire. Twĩka atĩa? Ĩyo nĩyo ndawa ya gatatũ. Nĩwona mwana ndereraga nĩ areragwo nĩ mũingĩ na aciari ao. So nĩ tũkoretwo gũcoka mathukuru na nĩ ndirikana harĩ hĩndĩ gwakorwo na ithomo ciathomithanagia cia ciĩtagwo kĩ civic education. Nĩ kuona harĩ ithomo ciathomithanagia cia civic education. Civic education rĩu nĩ twagire kũrehe maũndũ ma values. Yeah, values. Na values mainly nĩ kũragia ciana wagimara ũngĩenda gũtuĩka ũ na ũgwĩciria ũgatũra maica mahana atĩa. Na nĩ harĩ also ithomo cia ũndũire ũngĩririkana gĩkũyũ-inĩ gitũ nĩ twarĩ indo cietagwo mĩgiro na andũ matimĩtĩkĩtie nĩ longa. These days mwana angĩerwo nĩ ithe we ona wagera hau ũguo mama mangagũtigĩra kĩrumi nĩ gũtheka mathekaga maticikitie nĩ kwĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. So we need to go back to change society tũmenengere values. Then kĩndũ kĩngĩ ndĩrona society itũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ value ĩno ya service. Nĩwona ta rĩu we no ngũrie maica maku when ũgĩũka kũrĩkia maica maku rĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ njĩkĩte kĩa bata tondũ ndũraga gũkũ ũguo. And you discover korwo kĩndũ kĩrona kĩa bata nĩ indo ũtũraga ũtharaga nĩgetha ugae ndĩ na nyũmba nga cigana atĩa ndĩ na ngari cigana atĩa ndanathiĩ London rĩ icio indo ũgũgĩkua nacio na nyingĩ ũtige gũkũ ũguo na nyingĩ ũgũcitiga moko-inĩ ma andũ angĩ. No kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno rĩ nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũteithĩtie andũ ũgatiga rĩtwa rĩega. Nĩ tũrĩ nina corruption. Kiugo kĩa mũico professor nĩ kĩrĩkũ wĩnakĩo? No kũririkania andũ a Kenya bũrũri ũyũ nĩ witũ koguo tũigue twĩna wĩyathi particularly ũhoro wa maũndũ megiĩ biacara na tũhinyare work hard ithuĩ no ithuĩ tũngĩkũria bũrũri ũyũ witũ. Nĩguo. Andũ a Kĩrĩnyaga no kũmageithia? Nĩ ngũmageithia nĩ ngũcokera ndĩmere ta rĩu ũguo ndĩna ngurubu ya atumia. Nĩguo. Ngurubu chamas nĩguo ciĩtagwo 10 na nĩ ngũmarĩria ndĩmaririkanie Karĩko twarĩ nako. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwenda mavingũre kambuni na matigacererwo. Nĩguo. Opportunity ĩno nĩ yao. Nĩguo. Mbeca iria tũtũraga tũcaragia rĩ, nĩ cia biacara ta ĩno. Nĩguo, Na nĩguo. na nĩ ngũka mũciĩ nĩgetha tũbange maũndũ macio. Nĩguo. Yeah, thank you very Thengiũ much. mũno, Professor, Ngai wa muoyo kũrathime, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũka kũhĩgia Kenya. Ti andũ aingĩ mendaga gũka kwarĩria Kenya, tondũ andũ aingĩ ũguo wauga nĩ kwĩyenda mendaga kwĩra andũ ao arĩa me hakuhĩ nao nĩgetha matigateithie mũingĩ. No Ngai wa muoyo kũrathime. Wagĩcoka kwanyu wĩra-inĩ, mageithie mũno, na rĩrĩa ũgũgĩthiĩ Mũrang'a Kĩrĩnyaga, ũmageithie mũno. Thank you very much. Thank you. Thank you mũno. Tuma na Professor na nĩ twagĩkorwo tũkĩmenya ikara othe hau. Oh, Nĩ bado. Tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ thengiũ mũno, mwĩroreri wa Kameme TV. Professor arenda gũthiĩ kũruta wĩra tondũ nĩ njũĩ thimũ nĩ ihũrirwo mũno, arenda gũthiĩ gũcicokia, na nĩ twakĩmenya maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka na nĩgetha ũheo tenders cia thirikari. Ngũgĩciria gũtirĩ ũndũ wanarigwo ona ũmwe, na ngĩkwĩra ũngĩona atĩ nĩ waremererwo mũno rĩ, thiĩ Huduma Center, nĩ megũkorwo magĩkũnengereria certificate icio ciothe na nĩ megũkorwo magĩkwĩra makinya marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mĩikaranĩrie.